Naitwa Farodhi wa Thayo TV. Geithika twina Virginia Wangare Kamotho, and of course Alice wa Francis. Alice wa Francis. Tukuwe no hutho. Tondu niwe. Niko guo muthe tugubangite maundu maingi muno no tutinahota gwikore tugubangite tumi tutangihota gutariria makuri Pastor Garuya nitukumunyitite rucini na njire handu ni eguka kuma hindu ndarero ya thimu tutigetua cira tuge nikitumire kuoya thimu tu hari ari kana save tondu hindi turamwagite na ndari save actually nikoguo riu twamba twatukanirwo tondu program ugu niguo turamibangite coke itu ingire rita ningi haria tukinyire tuige tutigukimweterera tuingire ningi kwagia mathina maingi ma network thitima ndo nikoguo umothe ndumo muthenya witu so poleni sana turamuthirie tuonane muthenya wa mande hwaini niguo tugakorwo tugika undu ucio in fact ona tukabikira studio ndu wa avoid mathina maingi na mutukiriririe muno no kwiko wi hau no wende kwirutira undu wothe ngai agikuhotithia oya namba ya mam nigetha mwaranirie nake na ni ukumuria nikigetigarite ngai ahota gukuhutia uria nikigetigarite na urute gukorwo ngome kugeragia gwetha kamweke ka andu kwago kurwo ni irathimo tondu ni makuria mundu ngiaruta kindu ngai amurathime no tondu shaitani ni akwihandite ri wa mbere tutiramugoca mbe amenyo ndio tutimuheaga time no to ni akonguria kwendaga ri atikiri uhoro mande twikuo na uria gubangite ngai gukuhotithĩtie namba ya mam ni 0706 879 392 uria ngai gukuhotithia ni njuhe na indo nyingi muno cia nyumba mamwe arabatara ithuĩ tũgĩcugurikĩra kambura na indo iria ingĩ mamwe kwambia gũcugurikĩra kate-inĩ indo twa nyũmba maikoro wĩ vudo kĩrĩa ngai gũkũhotithia Alice tũkĩgeithia andũ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twĩna thayũ twĩna mũthĩ tũgũkĩte kũnyitana na Mam Virginia no network yarehe thĩna hatirĩ thĩna ũguo nĩ gũkuma na tũtingĩcenjirie tondu mbango ya ngai ndio iyo twina thayo na twina Farodhi na twakenerera ngai ni undu woguo update ya gwakwa Farodhi ni ari muhea baadaye ni undu wa mwathani thengio muno na murathimo ni ngai tunyitirira imamu wa 10 ndimwiraga wa 10 wa kibao wa 50 gutiri kindu kirega na mande twakunginyira okay gwakwa kinyana hira muhwaini uguo family ni wegacemania yothe turikie muci uyu tũrĩ kwa mundu gwitwo Mera ni mugoka mande ni mugoka mande ndio ukamugi koyaga ndiri na o mundu ari andu ake na no kinya tukumage thutha so thank you so much murathimwo muno mamugeia korathime ndukamake amen kwihanda kwa ngoma ri kuga ngai na cenjetie ritwa aca ngai no ngai na nowe baba witu na koguo ri mubango wake ndungicenjeka ona thiku ingitira mubango wake nducenjetie koguo mande maundu ni makagirira ngai akorathime muno makiri we urenda gutuika mugeni wa muthenya ucio wa mande tugiuka kurikiriria nyumba uria mamna namba ya 0706 879 392 uria ni gutuika mugeni mande ona ngiuga wa ngiri 10 tukuigua wega ngiuga wa ngiri 20 kana 50 tukuigua wega na no ciga gututeithia handi ngai amurathime muno thank you so much.